Mutungatiri wa kanitha wa AIPCA ED yes ya Gikuyu gyo ni ucio ni amakagia muno. Yes, tuoka kwaria mwarimu mucio ode tuiria twaragia hindi iyo engi nigetha umuthi turikiririe niguo na twaririe uhoro wa kindu ndetire na githungu deep rootedness. Yes, kana urikia wa miri. Na tugikira na muti riria warikia kugia na miri miriku muti ucio o uri urathio gikuraga uthiaga ukirikagia miri. Yes, na riria muti ucio gakorwo miri ni yarika wega muti ucio niguo twikaga niwe handa. So we are actually talking about farm establishment. Yes, ninyenda kwaria githungu nigetha andu makaigua ti mundu nyenje makamenya ni mukurino muthomu mundu nyenje we are thutha wa microphone. Yes, tondu twakeria Gikuyu angimeciragia twathomire na Gikuyu. Na riu ri tukiaria uhoro ucio wa kwihanda na kugacira ri tukirana meri ri no ikure ya maita meri. Yes, tondu no ukurie meri maundu-ini mega na no ukurie meri maundu-ini moru niguo undu ria wothe mundu egwika undu ucio ni ukuraga meri. Tuicoka tukiuga atiri mwarimu mucwe kamumera karia kanini waitiriria mairi niko gakuraga gatwika muti uria gakuhe matunda. Yes, the seedling that you water yes is the one that grows to fruition. Yes, kamumera kau kanini ugo waitiriria mai niko gagakura gatwike muti ungi kuhe matunda. Uguo ni kuga mutugo uria wambiriria o uria kuri ni ukaria matunda maguo me maruru kana me cama. Yes, tondu maundu mothe mwarimu mucwe ni mari miri. Na riria mundu arikia kugia na miri ya maundu mundu ucio ni agacagirwo undu-ini ucio. Hau niho mundu ajagia kuonera umithio wa maundu mau areka tondu ni agiete na miri undu-ini ucio. Mundu utari miri undu-ini amunyokaga narua o taria riria rimunyokaga tondu miri yario nditonyete na thi. Yes, kamutege kanini mwarimu mucio ndukubatara kwiguguma gukamunya. Yes, no muti warikia gutonyia miri na thi no nenehe muti ucio kumunya ukoragwo wi uhoro munene muno. Ni undu ucio maundu maria twendaga guitiriria mai thiini bitu maundu macio nomo makuraga ginya magakinya handu tugatwika agukiona umithio wamo. Na mundu ni onaga umithio wa maundu moru onamo ungireka makure thiini waku tondu onamo ne magiaga meri. Yes, magia meri iwe igikaguka mundu ucio agikatiga undu ucio wa meri thiini wake okigia meri ukoragwo ari uhoro muritu muno. Na riu muthiri ucio niguo uhoro ndera turikie naguo. Good. Riu ri yes ni wega twambe tuigue kimenyithia ki haha njoke hari rwimbo ngwiriire andu na ni ndirona ta ngucererwo kumathakira koguo unjitikirie wa twambe tutigane na githomo rwitagwo gitumia giki wona ndarurikia tuthie na mbere. Ni uragieka ni kwaga mai wena itangiria poa ndukagieka ni thina wa mai ringi amu ni tukurikanite gitaro-ini kia East Africa ni undu wa matangi maitu ma gikiro kia iguru na ni undu ucio ni tutugitwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10. no undu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. ni tukurehagira itangi riaku nginyagia haria uri guothe bururi-ini. no gure online kana uhure 0779 000 000 umuthi wamukire itangi riaku ria poa. tutanacokereria na wandaro rwimbo ruru rwitagwo gitumia giki ni ngwiriire ihinda inene kuma rothi Nazara kenda gukinya koguo reke wambe ruigwe rwothe kuma hau tucokere na wandaro na nguririkanie umuthi ndina mbia ciaku ciringi milioni 3 na rikoro wanjira hindi rio thakire rwimbo gitumia giki niguo nyonire gutire hindi ngaigirirwo igenyo ndetwo gitumia giki na ndageria ndoya thimu yakwa ndathi hari paybill number 5241 account inoro wandu makiuga ndi gitumia giki riu ndi multi-millionaire ni ndathukuma ciringi milioni 3. Umo ikanie moje ondora giwega, tondo mo ikio yondara
baba moikio yakuweire niwe thotumene na niguo watwendete ona tondu kwina magotire mithaiga ninguga ni kuri na nio yakuweire baba ndo ingata gitumia giki niguo mothio witoge na thayo baba ndo ingata gitumia giki niguo mothio witoge na thayo dadi Yo Victoria gagarite Kumo ikanie ne wanyararire maito Ona rire murwaru ndongethie kumwona Netawe kirumi kwa maito ndongetonya Baba ndo ingata getumia geke Negwa moze witoge na nayo Baba ndo ingata getumia geke Negwa moze witoge na nayo jadi Yore uneke kere aga kenge Yomba ya maitoe akue gotokwera Maito akue yoro ayo ke muhura Oke mwera diaga dokome ya kirenge Kabando ingata getumia geke Negwa motia witoge na dayo Kabando ingata getumia geke Negwa motia witoge na dayo dadi na ndio kana ndio kuhutia miri kihiko-ini tondu wa ndaro hathiaga atiriri yes mundu agiukaga korwo ari mundu mwega muno tari kuri muthuri ndaiguite akiuga atiriri arorire ndio ni atia akiona living certificate ya mutumia wake yandikitwo riu thukuru ria thomagira ati ari mundu obedient soft spoken ina maundu macio na riu rungathio ruria akoretwo naruo yes riu anyway rwimbo ru rwitagwo gitumia giki ni kwirira ngwiriire a Kenya muno ni tuthie na mbere rego igwite okiruthakai yes na ndaigwa waiga no ukuruthaka ringi nginya ndarigwo karwimbo ruru mwarimu mucwe eretanwo atia naruo yes no riu agikoni athikiriria megwititie ndikiri na bara rwana thakwo nginya giuteti kana maundu mangi na njira nyingi muno njira nyingi no ni ndirauga uhoro wa micii no ni weta wega yes woiga ati mutumia uria okage muhoreri ona ahikania ri yes noguo mathiaga mari ahoreri magithie kurania makoragwo mari ahoreri mari atana na riu magicoka gikora mundu ni utana ni wathirire uhoreri uria kuonagia ni wathirire mundu wa kugucagiria nginya gite mukawa uikare thi nigetha uikare thi mbere yake na atigirire ndungigwa agakuguciria giti wega riu ugacoka ugakora riu agwitaga kirimo giki ona kwiraga nduri hakiri riu ona togite kugucagirio na ndari kundu agutwaraga ona gwitage ng'ombe eno ni nginya ugetwa ng'ombe hakuhirire wiki wike practice kana no wanie kana muyo kuria na kuhutania uraigwa kuria na nderuo ni muthuri ungi ati mutumia mariganitie hau anagirirwo ni murume eragwo mbere ya ciana ati we guku uyo kuria na warikia kuria ugagithie kuria guthiagwo na ndaraunira ciugo ndaraunira kanwa ithigi arera mutumia uguo mbere ya ciana we wira waku guku no kuria warikia kuria ugagithie riu agakimwira agagithie kio ona ndingienda na riu reke ngwire mwarimu mucwe yes undu ucio mundu ucio areka no meri uragia yes mundu ucio araria ri no urenjera yes he kindu arahanda no kiramera ni araitiriria mai no kirakura yes he hindi gigakinya agerie kumunya kireme ona ndonete andu aria atarani makiuga tari mutumia angianjia kuguthaguthwo ruhi rumwe uguo yes akaigirirwo iteke rimwe ona ndajagia na ruhi ajagia na irumi yes akarumwo agagikiririria akona uria mukiririria riringi agatindikanio agaikanio tondu ndu ni guikia ndia muti ni guikia ndia muti no thutha wa gutindikanio ri hau naho ri thutha-ini ari guthwo ruhi rumwe yes riringi aguthwo ruhi na itege riringi ahurwo haro nginya andu mamuona makamuria kana ni report mutino ucio borithi na njigua bara iyo ndithiraga riu twamenya ni undu wagia meri ucio wakigia meri
kai muti warikia kuneneha mwarimu mucio andu othe materanagira mutiini uria wi haria riu muti ucio kinenehete riu akiri maciaro riu ni maciaro mundu andu aria bruto yes kana andu aria arui matienjagia na bara muthenya wa mbere asa ni ciugo ni kaundu gokaga uguo gagikuraga gakagia meri karekia gukura ri yes mundu ucio riu tugakimwitanagia na undu ucio na niwe gakwira muthikiriria witu yes ati undu uria o wothe mundu enda ukure thiini wake no ukure yes no gie meri utuike undu wina thina muno kuma niwe ga mwarimu mucio kugweta atiriri ni uri waigua andu makirwo ati guku gutiaragio uguo itondo kuu kuri uria kwaragio kuri undu uria kuu uwe meri nona iyo ni meri guku gutiaragio uguo ugathie handu kageria kurehe ogaruruku ukero guku gutiikagwo uguo ni ndonire mundu oka kuria gwitu Njoro tondu tuhandaga mbembe agioka akihanda marigo neragwo ni andu guku gutihandagwo marigo tari watho kuri o tondu meri yaku ndekinyeire hau undu uria wi meri kuu ri tuwi kuhanda mbembe tweterere nginya mweri 11 riria tukagetha yes riu undu ucio woka naguo ni undu mugeni andu ni makoragwo me resistant to change yes ono undu mwega ugiuka ni andu ni mari uregani naguo yes tondu uria makoragwo mena meri ni undu uria mamenyerete yes na nikio ndirigire twarie kiundu giki nigetha andu memenyerere tondu kaundu gothe karia mundu aikaga na agacokera riri ringi kagiaga meri thiini wake no ndu wothe wagia meriku undu ucio niguo coka kurehe thina ndumunyukaga na ihenya ni wega muno riu Fidelis akwamba gututhomera mohoro na kirikio guo no kunyitana na Wandaro nigetha tukindere horo uyu wa meri ni wega nanie ngwire ni wega wiyethere ciringi milioni 3 ungiona milioni 3 muthi uthie ukorwo ni ukuhuthira 10,000 oro mweri ukuhuthira mbia ici kwa ihinda ria miaka 25 imagine ni undu wa igana rimwe no ukorwo na ciringi 10,000 mucara o mweri miaka 25 ungigikorwo wina miaka 55 iyo ni miaka 80 niguo igakorwo igithira na hindi ndirecirio na maitho ni magakorwo makihana ta marora kioe thimu yaku riu uthie hari paybill number 525241 account Inoro ciringi ni igana rimwe Inoro Roshine. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa 2 muingi uria uhuthagira barabara ya kuma Kibebe guthie Karoti Kajiji Togonye wodini ya Murindoko gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga no thiete na mbere na kurandura thirikari mathondekere bara iyo maugite no marathie na mbere na guthinika ni guthuka kwayo ona thengia gukorwo mereirwo ni magekirirwo rami riu marakienda president akorwo akimirumbuye hindi icera riake gicigo-ini gia gatagati ga bururi ta uria Johnson Muriithi aratariria mwingi wa tauni ya Kanjinji na matura marigiceirie thiini wa wadi ino ya Murindoko gicigo-ini kia umbunge kia Mwea ni ugite tauni ino ya Kanjinji itikoretwo igikura na igakura wega riria barabara iria makorirwo makirirwo ya kuma mwena wa Kimbembe gwa Kanjinji guthie mwena wa Togonye igakorwo igikirwo rami ya Kanjinji na matura president witu riria egutwa gukagu okay na nia ya kumenya ati ni twina bata na maendeleo maambiririe kundu kuriku yani rirona rithoria na ihenya nigetha tugie na development njeru na itura riri ni rithaka muno kira rikite ni gutiganirio mugite ni makoretwo merire gwa kavinda karende barabara ya kuma mwena wa Kimbembe guthie nginyagia mwena wa Kanjinji ni igakorwo igikirwo rami na nginyagia muthenya wa muthi itire yakorwo igikirwo na kwina thina munene makiria ivinda riri mbura irathie na mbere na kura barabara ino ituraga iragwo ni gwikirwo rami nginya umuthi uyu tariu andu magithie kugira andu moshari handu ha mathie njira ino ya Karoti mathiaga njira ire ya nakuria kundu kunene koguo kahinda-ini gaka na tondu barabara ihori kigiria gia twage gwikirwo niki
nitungenda gukorwo tugikirirwo barabara eno rami na muno makiria ri ni ambe ikirwo maramu tucoke twikirirwo rami thutha-ini tondu ndagika eno kwaura kurakorwo kwina thina muingi muno no kiria kiahitukirio ni gwatuikire barabara eno ni gwikirwo rami barabara ya kuria South Ngariama marambiriirio riu na ni marekirirwo na guku tuturite miaka na miaka tutari twekirirwo ni twekirirwo rami nigetha maundu maitu makorwo magithi wega. Mwingi wa itura ria Kanjiji ni ugite ukoragwo uri na kware na mathiga makoragwo makienjo thiini wa itura riri na mwaramu ikoragwo igitwaro kundu kungi guku makiuga kwina bata kwa ivinda riri makorwo magitiro maramu ino thwa gukorwo ni metereire gukorwo magikirwo rami gwa kavinda kanene na marathie na mbere na guthinika. Riu ni moka matwikire maramu matige gutwira horo wa rami tondu rami rigatukinyira obviously mundu nda kwambiriria riri agatwambiriria kaundu kara kanini kau kanene gagitukinyira itukona hena gaka kanini ke nigeke no riu ongo maramu tutiekireiro na rami tukamiona ri tikaba tugikirwo maramu tutige gwikirwo rami ni andu magiteithike minde koneka kaugu kaba twikirwo maramu tukoragwo na mwihoko wara warami. Riboti Noro FM kuma thiini wa itura ria Kanjiji wa ndino ya Murinduko mwe ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Thirikari ithiete na mbere na gukinyiriria kuri na tabarira nyingi yambikite mugaru na uria gukoretwo gukirikana ati ni igondereire na ni uge wa mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akiuga thirikari ni irarira mitaratara gutigirira ndirehocia hari uteithio wa kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Araragia ri kaunti-inĩ ya Kajiado ta uria Wacuka wa Kiarie aratariria. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura athiete na mbere na gukinyiriria thirikari ikoretwo imuhari-ini wa mbere hari gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Akiaria hindi ya icera riake kaunti-ini ya Kajiado, Mwaura ugite mugaru na uria andu makoretwo makiuga gutire wira uroneka kuri na tabarira itiganite ikoretwo igithie na mbere na iri na uguni munene kuri muingi. Ni kupigia upato na kuweza kuelezea miradi ya kiserikali, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanaanza kusema kwamba wao wanadanganywa au ni uongo na kadhalika, lakini ukweli wa mambo ni kwamba serikali imeweza kufanya kazi nzuri na inaweza kuguza maisha ya Wakenya tofauti tofauti. And fertilizer now 1 million bags have been distributed under the agriculture and food security pillar. We have 1.5 million bags that have already been procured, in the process of being procured. Na kuona bũrũri wa Kenya ukoretwo ukiamukira uteithio utiganite wa kimbeca kuma kuri mabũrũri ma nanja na kuria kigina kiingi gikoretwo kirugamitio ni mabũrũri macio. Augite thirikari ni irathie na mbere na kwandandura ruhonge rwa uthondeki wa indo niguo gutura mieke mingi ya mawira na macungirira kuongerera magoti maria thirikari yunganagia niguo ihote kwirugamirira ona uteithio wa nanja wa rugamio. There will be less and less international funding as a result of the fact that many countries are looking inward. So we have to look for local sources, and that is why our government is not just on consumption. We are trying to also increase productivity, because if we are able to do so, then we are also going to get more taxes and revenue, and then people will have pesa mfukoni, and then we are also not only going to support ourselves but be able to also participate on an equal basis with other nations at the international level. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Nja ya bũrũri ni ati makiria mandu 150 ni makuite thutha wa githingithia kia uritu wa 7.7 gũbaniria tauni ya Mandalay bũrũri-inĩ wa Myanmar uria uhakanite na Thailand. Giki ni kio githingithia kinene muno makiria kugutha bũrũri ũyũ kwa ihinda ria makiria ma miaka 100. Maobitha au honokania makiuga kuri no hotekeku na beno ni kwambatira ona makiria na ni githingithia gicungiriire kumomoka kwa manyumba na miako minene kuria riu maobitha ya kuhonokania makoretwo makigeria kuruta matigari ma magana ma andu aria nginya riu mathikanitio. Ni githingithia kinainitie nginyagia mabũrũri maria marigainie riri andu angi matigitwo na nguraro. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukuhaririria mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 3 rucini. Wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Airtel Smart Monthly Bundles, njĩra njega ya kwamũkĩra mbeca thimũ-inĩ, kwĩgĩra data, SMS na marĩhi ma gũtũma mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Wĩna ciringi 1,500 tu ũregĩra 60 GB na ndagĩka 900 cia kwaria network-inĩ ingĩ. Hũra *544# oro rĩu. Jiomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash prizes. Hit the highest multiplier and grab over 50k in daily cash prizes plus 250,000 Kenyan shillings weekly on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Yes, good morning. Thaigiririu iri na ndagika 8 ni ndaigua Fidelis Wang'ang'a agituthomera mohoro ni kuri andu marauga barabara ino neno yakwo hindi andi ari kwa muhotani ni ndiracamanirie na muthuri uyu ni we uyu na aranjira u na ti kwerwo ni kwionera hare twajitagwo Daniel Mucero wa Kimani kana Rasta guku gwitu kwithina na mucwe ni yegukite aruta wira munene muno ikuruka irima handu ha kugera barabara twe barabara njega muno tukaga thondekeri yumite hare ha minister igoka gathiururuka uwe kahura ko kamira githii gitagwo kanguruma ikahutia nyoka ruto we ugiuka next week tondu we niwe munene ruto twaguthaitha ukio tuthondekere bareyo iyo bara wa tuthondekera muthe ruto kura ciothe tugakuhera tugakunganiria ciothe nima muthuri uyu araria kiundu tondu hindi ndirari kwa muhotani kuria gacoco ni kuingira ukaingira ukahetoka happy yes uria ware wa mabarabara witagwo macaria wahetoka utanakinya hake ukaingirira hau ugatiga ngari handu he booster kuma booster-ini ugaikuruka gacira ka maguru na ni mundu heanite gwake mugunda tondu gutire barabara ngaikuruka kilomita 1 na kindu kana igiri reke njuge nie ndie ndaikuruka muikurukire wa muthemba ucio maica-ini makwa riu waikuruka pio wahutia ungihutia kuria rui niguo kuhutia rui rwa Maragwa kuria kungi ni kiharu barabara reke njitikire hatire barabara hau muthuri ucio na andu aitura riu ona hari muthuri ndiracamanirie nake we na ndanenda kumenya uhoro wa biaranjira ini wona barabara guku gutiri riu marauga president ona matirenda makirwo ya miguku kono hoke kiragita tugiuke kimirime wega igereke ni maiganira na kura ciothe igakorwo cia president Ruto barabara ĩyo twĩka nĩ yakwo aya nĩ andũ matarĩ mona bara maica-inĩ mao hare twajitagwo Daniel Mucero wa Kimani kana Rasta guku gwitu kwithina na mucwe ni yegukite aruta wira munene muno ikuruka irima handu ha kugera barabara twe barabara njega muno tukaga thondekeri yumite hare ha minister igoka gathiururuka uwe kahura ko kamira githii gitagwo kanguruma ikahutia nyoka ruto we ugiuka next week tondu we niwe munene ruto twaguthaitha ukio tuthondekere bareyo iyo bara wa tuthondekera muthe ruto kura ciothe tugakuhera tugakunganiria ciothe nima barabara iyo nari korwo hihahotana muhotani ungituigue ni yanjitio tondu riu ni hindi turenda kuingira na wandano riu umuthi ni kwa milioni 3 tariu riria ndari kwa milioni 3 ndirathire ndirakora uyu ni neighbor ya muhotani na amenyire ni muthuri ucio ni ahotana mbere ya mutumia wake tondu mathiaga ibarua hamwe maretwa njitagwo Elizabeth Ndunge nyumite Mombatha ngahika Murang'a ithe turutaga ciibarua na mutumia wa muhotani no muthenya ucio wa Saturday ndiathiete wira tondu ndenda kuruta gwakwa ngithie kuhanda gwakwa niwe muthuri wake ahurire thimu akinjira nyina wa Njeri eko nyina wa Kirisi ngimwira ehe
ni akorwo athi umuthi ndiguthiaga kimuria kari ki mundu wa Ngai waria we na mu kiri oguo hakinjira no menya ni ndahotana milioni 3 tondu ni anjirire ni arenda gukinyira mutumia wake na ndaramuona na thimuri ngihota kuhurira mutumia uria umuhete wira nigetha maranirie na riria ku muthuri ucio wahotanire milioni we ta wonderful ni ndaiguire ngihia ngiutha rimwe mucwe ngagicoka ngiona ningi ni nguhinyiririka riu ningi gwarahuka ringi good riu ni hau ndikwaria riu wono ngoro ni ukugeria thaici nigetha wihotanire ciringi milioni 3 ukunjira riria muma na Wandaro mururumo wa mbere wa thaa 2 ndukariganirwo ni kunjira oguo riria muma na Wandaro mururumo wa mbere wa thaa 2 muthuri ugwitwo Civil Julius anjira riria nguthomaga magatheti niguo ageririe nawe ukunjira riria muma na Wandaro mururumo wa mbere wa thaa 2 niguo ngeririe na ndahotana milioni 3 riu tugiingira na Wandaro oya thimu yaku paybill number ni 525241 account inoro ciringi ugwikira igana rimwe. Good morning. Yes ni uri tuicokereria ri yes he muthuri murata wakwa witagwo mucoki wa Joyland Supermarket yes na ni athamiire Mombatha muthuri ucio kuretwo kinjira ni arenda tuthie nawe Mombatha ati na twathie Mombatha ati mahuthiro mothe ni iguru riake tutikibange tumenye kawikare tugukiguthuka riu na kuri mugwambo wa murimi tugithie tukioyaga ahota gukona ni kuhahura mucoki ndari itheru ukoraga sobonge wathire Mombatha yes ringi itoika ni mbeca igakinyiha sombo ucio wakuriire hau uhana ta ciana ici ciururaga barabara na wekuo riu na ithu twahota guthi twihokete mundu witwa mucoki wa Joyland tumire na kigokora aya JK Stationers Mr Courier ajira ngweithie muno na njamba itagwo Nduhiu wa Ndegwa ni umwe wale matuthikiririe nigukuhete ngeithi cia Njenga wa Sony Driving School yes riu ri ni wega kugweta ati maundu maya turaria uhoro wamo ndakuririe mwarimu mucio ni kaba kwaria ndeto iria tuwi na tuthuthuritie wega niguo tondu uhoro uyu wa maundu kumera miri ni uhoro thinagia andu muno thutha-ini angikorwo wa mera miri iria itagiriire yes mwarimu mucio riria ndirathuthuria ndirakorire andu matwaragwo colleges nigetha athomere undu wa muthemba muna nigetha agie miri undu ucio na nikio koraga andu maima college ri undu ria mundu athomera ri ni anini muno mahotaga kuweherera yes tari uria nie nawe twareire warimu andu ingi matihotaga kuweherera ugakora mundu athomera uborithi agakua muborithi aritaya ona aritaya turagetagwo muborithi ugakora mwarimu ona aritaya turagetagwo mwarimu yes miri yake undu-ini ucio ri yes ni kurikio ikoragwo ikirikio riria atwarwo college endaga agie na establishment thiini wa that profession ehande wega yes akaragia uhoro ucio na kinyi toria ndirathomeire utarani yes undu ucio ndiwaragia na kuhambatiria tondu ni undu uthomeire ni ngite miri na riu ri nikio koraga andu methina muno kuma miri-ini tondu mundu ni ahandwo undu-ini akageria kuma gukarema akarikia miri yake undu-ini ucio ukaigua mundu tari cifu ucio ri githina kuri ni chief retired githe ndwakigua ararutire wira ucio wa chief araritaya ni miri ona no anjirire in fact ona ndakunjirite ni retired anjirire njitagwo Civil Julius yes koguo andu mamui no Civil riu tigane ha thutha augira ni aritaite ri miri yake ri o Civil-ini yes ni wonaga mwarimu mucio tariu ringi andu mathomeire undu magitua kwaria wiho he ciugo mahuthagira yes ona wathikiririo ukaigua riu kuma hau we mugeni uhoro-ini uriku ucio ni miri icio cietagwo na githungu register tariu mawakiri mangitua kwaria kiwakiri yes he ciugo mahuthagira yes wathikiririo nawe ukaigua kweli uhoro ucio ndu ukaigua wi mugeni naguo iyo yetagwo legal register ne joy maundu ona ni haha na njira nguhiri miri ya undu oro wothe ni kuhandwo undu uhandagwo ukanjia kumera ugaitiririo mai ukarikia miri undu ucio nigetha ugatuika wa kugia maciaro yes
na riu ri tukiuga oguo ri umuthi ndikwenda tondu eru muno na maundu ma mithemba mingi. Yes. Tondu miri iria miuru muno ikuraga ni miri ya maundu mugaru neyo ni tugiaga muno na ona muthweri ri. Yes. Ni kuri hindi arorire akiona ungiona miritera kwa ungireke kure. Yes. Ndukahota kumieheria na akiuga usipoziba ufa utajenga ukuta. Ungiaga guthinga kamwanya ugaka rwi ruthingo. Tondu riu ri ruthingo ru rugatura nyumba. Yes. Na riu rwagiatura nyumba gutiri undu ungi ukabatara gwikwo. Yes. Ukaumania na gugiaka ruthingo rugima ni undu wa kamwatuka kau. Yes. Riu mwalimu mucio thiini witu ri kwi maundu mangi makuraga kuo na maundu maya mamwe ri tondu umuthi gwenda twaria uhoro wa miri ya maundu mugaru muno ri maundu maya mangi maumanagia na ureri muru. Ni undu wa kurerwa uru mwalimu mucio ri ugakora mundu ni akagitio kuma hario nini wake ri ndarutwo kuhe andu gitio. Ni onaga kana ge kanini kamenya kurakara karakara ringi gathie kuheo cai-ini nyina ukona kagutha gikombe cai uri ugaitika. Rira ringi gathie kuheo irio gako gatirenda gakagutha irio igaitika. Riri ringi ni ukuona akorwo nyina arageka undu gatarenda ukona kamugutha ruhi. Riri ringi ni gagakunya ithe tondu ni arega na remote na ni karenda kuona cartoon. Ni kumera ni miri uguo murarira mwana ucio niguo gukura. Yes. Tondu ngiririkana ri ona thweri icio wagweta nacio igite mutoto umule avyo ndivyo akuavyo. Ni tondu ni miri urahanda. Yes. Uguo haria wahanda muti niho muti ucio ukuragira. Waruta mwana kwaga gitio mwana ucio gukura uguo nikio mwana endaga gute kuma munini wona tararia ciugo cia irumi ukamukania hindi ari munini no kamukunyo kamwitigirithia no riu cia thiko ici itikihuragwo ni undu wa human rights na children rights. Na ndirakwira kiundu kiu nikio giratuma kugie na indiscipline bururi-ini ni undu miri iria ni yagire tari ithuĩ twi primary ri. Yes. Ni nguririkana ni tweragwo ungikorwo mwi kiharo hahetuke mundu rugamai. Good. Gitio umurugamire akihetuka. Riu ona ni hakuhe arumwo nginya gwitu mucii. Yes. Ni ngurite njui muthure ingira kana mutumia ndugame. Yes. Nigetha ona kwahotekeka ringi ndimeherere nigetha maria ndeto iria cia murehe na mami kana na baba. Yes. Ona ndieragwo ehera no ngeregeria hau no aririkana ni tuunagirwo ritho. Waunirwo ritho no amenya uria werwo. Riu muthi ugeria kunira giaku ritho hari bara raumania na ona gigukwanika mbere ya andu. Yes. Kawe na thina wa ritho kana ki ureka ritho uguo ageni makamenya ni uraingata mwana na ritho. Tondu riu ri maundu macio twahetwo memeri. Yes. Ni twaregire na ithuĩ kuhanda mĩri ĩyo thĩinĩ wa ciana citũ. Tukirega kuhanda nona mwana ucio uragutha nyina mwana ucio uragutha nyina na akomĩrĩria ri athie guthaka na twana turia tungi karia kamutunya mubira rika atia no gukagutha rika gutha. Yes. Finally mwana ucio arituika mundu violent. Ucio ni mundu murui wa bara murarera. Yes. Ni mundu wa marakara mahiu murarera na mwana agirire kwambiririo munini. Mathina mangi twina mo muthi u ma mitugo ri mahandirwo thiini witu unini-ini na riu maundu macio ni makuru muno nikio maremaga kuma tondu maundu macio ni makurire makirikia meri. Ndakurire hindi iyo engi ati nie ndi mumunyi ithuki woma tondu kuria gwitu Njoro twaheo migunda twakorire kundu kwari miti yacinirwo ni andu ya mitamayo. Yes. Na mirire icio na mikinya imiti mithemba yothe kwari mutitu wa natural forest. Yes. Riu ithuki icio ri ni twarekagiriria imwe igathunduka ukagia na muti mwega muno hau wa mutamayo. Ingi kuria tukwenda kurima na karagita ni twakimunyaga. Yes. Ngikwira thina uria munene muno koragwo gukinyira muri wa itimu. No uteme meri ino engi tondu ringi ndithiite thi muno no muri wa itimu wi thina muno no ugutindie hau. Yes. Ungikorwo ndui kwenja githuki wega wanjie haraihu. Oguo undu o wothe warikia gutonya thiini wa mundu mwarimu mucwe kumunya undu ucio thiini wake akoragwo ari process nene muno. Yes. Tondu undu ucio ni watonyire thiini wa mundu ucio no gituika kimerera. Andu aria matakiri gitio no kuhanda mahandirwo mbegu iyo ya kwaga gitio magiitiriria mai kimera ikigia meriku niho koraga muthuri utari mundu angihe gitio. Yes. Muko akoraga mundu ajagia na kuima mutumia wake gitio
akaima andũ itura gĩtĩo nĩ iguaga andũ maragia mategũconoka mũndũ kuga mbere ya andũ ati atumia nĩ nũgũ ũkarigwo matuĩkĩra ha nũgũ nĩ tondũ mũndũ ũcio kanua gake nĩ kamenyerire nĩ kahandirwo ũhoro wa kwaragia atatabarĩire kũrĩa andũ maragia atambĩte nginya kũrora ũrĩa no motho nĩ ararĩria nĩ ameo akagũithia kiugo ũgaconoka nĩ ũndũ mũriku thĩinĩ wake nĩ ũndũ wahandwo thĩinĩ wake no kĩmera akĩrekererio kũrĩ na rĩu nĩ ũciarĩte maciaro arekagia kiugo andũ othe makanyita kanua makarigwo ĩkarĩ ng'ania tondũ ũndũ ũcio nĩ wamerire ũkĩgĩa meri thĩinĩ wake yes kũrĩ andũ angĩ mwarimũ mũcio marĩ ũkarĩ ũhoro ũcio wa ũkarĩ no ũkorwo wa mbegũ ĩyo yarereirwo mũciĩ ũrĩa mũndũ athiaga na kanyamũ gatwarĩra kana wathiĩ na itunda rĩmwe warĩgayania maita mana nĩgetha ũhe twana tũu tũngĩ ũkona kamwe kora narĩo na gakarega hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya kũruta mwana ũcio atĩ ũkarĩ nĩ thĩna yes nĩgetha mũtunye itunda rĩu ũgaĩrĩa ciangĩ ona indo nĩ igayanagwo one mũndũ nĩ aheanaga kĩndũ ũmũthĩ mwarimũ mũcio kũrĩ andũ membegũ ĩyo ya ũkarĩ ndangĩkũhe kĩndũ na angĩkũhe kĩndũ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mũnene mũno nĩ mbegũ ya ũkarĩ yahandirwo thĩinĩ wake yes rĩu ningĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ membegũ ya kwĩyenda ũgakora mũndũ ũyũ kwĩyenda kũrĩa eyendete ndonaga andũ arĩa gĩtamagĩrĩirwo gũtũũra nĩyo nĩ topic tũngĩaria mũthenya mũgima nona nginya andũ arĩa maiyaga ndakwĩrire aici angĩ nĩ home grown yes ambĩrĩirie kwao mũciĩ nĩ kwarutirwo ũici akĩanjia na kũiyagĩrwo igeranio torĩa aciari angĩ maiyagĩra ciana igerania hĩtũke athiĩ cukuru njega no ũkariganĩrwo wathomithia mwana ũcio ũici eka kĩgeranio kĩu akore nĩ ndeto iria ũramũhete wa mũthomithia ũici nĩ mwega rĩrĩ ngĩ akaiya kanyamũ kamwe mũciĩ akaiya ka mwana ũrĩa ũngĩ no kona mwana waku nĩ oka mũciĩ na kĩndũ ũtamũgũrĩire na ndũkũria kĩoima kũndũ gũkinyĩra mwana ũcio nĩ mbegũ ya ũici ũrahanda thĩinĩ wake na nĩ kamera yes nĩ gatuĩka mũtĩ mũnene na nĩ gatonyia mĩri wega na thĩ atuĩke mũici wega tu tondũ anjĩrĩirio ro harĩa kũiya yes ngĩkwĩrire atĩrĩrĩ kamũmera karĩa kanini ũitagĩrĩria maĩ-rĩ nĩko gakũraga gagatuĩka ga gũkũhe matunda thutha-inĩ no karĩa warekereria-rĩ githĩ na Jesu ndaheanire ngerekano ya mũndũ ũrĩa wahurire mbeũ yes imwe ikĩgwa tĩri-inĩ mũnoru ingĩ ikĩgwa njĩra-inĩ ikĩrangwo nĩ andũ ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ you see mbegũ ĩno yagwa tĩri-inĩ ũyũ mũnoru-rĩ no nginya nĩ gaciara tondũ ĩna gwa gũtwara mĩri yes nĩ ũndũ ũcio-rĩ nĩkĩo twagĩrĩirwo mũno nĩ kwĩmenyerera tondũ wa maũndũ macio ma tũmĩtugo tũu twĩkaga ũcokagĩra kaũndũ ũmũthĩ na rũciũ gagatuĩka mũtugo ũndũ ũcio ũkahandĩka thĩinĩ waku yes ta kũrĩ andũ mendete kũgucia kĩmira mũkerie na mũndũ ũkaigua gucia kĩmira ona ndanaigua ngĩmetĩtwo nginya ta gũkũ microphone nĩ ũigua mũndũ ũragucia kĩmira nena ngacibũ mũhuko no kamũtugo kahandĩkire thĩinĩ wake yes na kamũtugo kau akarekereria gagakũra mũndũ no erute kũhutagia handũ onage mũndũ akwarĩria kahutia handũ ta gwĩthũa mũndũ ũcio ethũaga nginya mwacemania na arĩa mamũĩ tene korio nĩ wĩrĩga ng'ania na no arethũa harĩa ethũaga ũndũ ũcio wahandĩkire thĩinĩ wake ũgĩtuĩka mũtugo ũcio ũkahandĩka na tondũ tũrĩa ũcokagĩra nĩtuo tũtuĩkaga we yes nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa maũndũ maya andũ mamenye maũndũ mũgarũ no mahandĩke thĩinĩ wa mũndũ matuĩke thĩna gũkamunya andũ arĩa manjagia kũnyua thigara mwarimũ mũcio manjagia tarĩ ithako yes andũ arĩa manyuaga njohi manjagia tarĩ ithako niĩ nĩ ndeheirwo andũ a drugs kũmeka counseling woria mũndũ ũcio wambĩrĩirie atĩa tahe history yaku na ndawa ici mũndũ ũcio akwĩraga anjĩrĩirie tarĩ ithako athire handũ na arata ake makĩanjia kũnyua onake akone thigara akĩgũtha one puff akĩgucia rĩmwe agĩikia ndogo akĩrwo Ngai ũyũ araikia wega matatũ iria anyuaga thigara rĩrĩ rĩngĩ-rĩ akĩmenyera gũtwara na andũ acio manyuaga thigara ũhoro ũcio wa kũnyua thigara ũkĩhandĩka thĩinĩ wake ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ mũgima ũtoĩ thigara nĩ ithũkagia mahũri no agucagia thigara ũngĩmwĩra atige nĩ maremagwo nĩ gũtiga niĩ nĩ njũĩ mũhunjia ũmwe wa kanitha ũmwe wahonokete na gatwarwo theology agatuĩka mũhunjia no anyuaga thigara
nĩ kũng'ara ndĩrakwĩra mũndũ ũcio athiaga kĩoro agatiga nĩgetha ũkĩahunjia wega o rĩrĩ mũraina rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia agacomoka akaguthũka kĩoro athiĩ kĩoro reke ngwĩre agĩcoka ndũya gũgĩikara harĩa wiki gũtirĩ mũndũ marakuhanĩrĩria nĩ ũrĩa atararĩkĩte thigara no rĩmwe mũthuri ũmwe wa kanitha nĩ athire mũhunjia akiuma kĩoro nake agĩkorwo hau ahĩkĩtwo agĩgĩtonya agĩkora kĩoro rĩ ndogo ĩrĩa ĩkuo rĩ nginya mũhunjia ndũngĩgĩũka nawe rĩrĩa ndĩrakiuma akĩmwĩra ngĩhĩkĩtwo mũno rĩu na nĩkĩoĩ andũ nao nĩmendete gũtambia tũndũ ta tũu twĩgiĩ andũ amwe rĩu agĩgĩtambia mũno gũkĩmenya mũhunjia ũcio nĩanyuaga thigara aumagarie na kwĩyaria mbere ya andũ akiuga niĩ nĩnyuaga thigara ndageria gũtiga ikĩrema ũguo nĩguo tũndũ tũrĩa twanjagia tarĩ ithako tũandĩkaga thĩinĩ witũ tũkagĩa mĩri yes githĩ ndiakwĩrwo na ndũramanyuaga njohi thikũ ici maratwarwo nginya kũrĩa gwĩtagwo rehab tondũ mũndũ ũyũ ainainaga kũinaina njĩrĩgĩte kwĩheana kawĩra handũ ngĩũria nũũ ũngĩndutĩra wĩra mũna ngĩreherwo mũndũ oka ngĩigua nĩ mũrĩu ngĩmwĩra rĩu werĩ na nĩ rũcinĩ rĩ kaĩ wagĩũka wĩ mũrĩu wĩra ũyũ nĩ ũgũkĩhota akĩnjĩra niĩ reke ngwĩre ndũkamake nĩ ũguo ndĩranunga niĩ wĩra ũrĩa ngũkũrutĩra nĩ ũkũmenya ndĩ mũndũ kũrĩ ngĩhũrĩra mũndũ ũrĩa wamũtũmĩte ngĩmwĩra rĩu akĩndũmĩra mũrĩu wĩra gũkĩruta atĩa akĩnjĩra mũndũ ũcio nĩwe best wĩra-inĩ ũcio gũtirĩ ũngĩ tũĩ gũkũ mũruti wĩra kũmũkĩra no ndangĩhota kũruta wĩra atanyuĩte kanini gwĩtagwo kũruta roko ndangĩhota kũruta wĩra atarutĩte roko na ndakwĩra mũndũ ũcio andutĩire wĩra ona ningĩ ona kweri nĩ aũruta ũrĩa ũreciria atĩ tondũ nĩ mũrĩu egũtũgũga atĩ angakĩgũaga ekũũruta ũmake nĩkĩ thĩinĩ wake kwahandĩkire ũhoro ũcio ũkĩgĩa mĩri ũmũthĩ ũndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka atambĩte kũnyua ũguo nĩguo mĩri ĩhana ũguo nĩguo mĩri ĩkũraga ĩkarika na teyo ya njohi nĩ njũru mũno njiguaga makiuga atĩ roko ĩ thĩinĩ yani nĩ araigua biũ ndararuruma ndararuruma yes na rĩu nĩ tũgĩkeragia mũndũ mũno wega kuga atĩrĩrĩ ona mĩri ya maũndũ mega no kũhandwo ĩhandagwo nĩ wega tũgĩcokereria rĩ reke tũmũrĩke mĩri ya maũndũ mega rĩu cihandĩte wega kana ndĩrona ĩhandĩte wega thaa 2:29 ihinda rĩtarĩ coho onake Fidelis Wang'ang'a nĩ agũtũmenyithia marĩa agũtũrehera mathaa-inĩ ma thaa 3. Good morning. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 litre of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Rĩu ndũgetikĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ĩna mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi wĩikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo taũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya thĩrĩrĩka na showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra wona ciehanda thaa 3 nĩ atĩ obithaa ũmwe wa borithi gũikio ngono
thutha wake kuratha mutwarithia wa bodaboda urakuite mutumia wake na nduthi kaunti-ini ya Naikuru. Ahuthiri a barabara ya Kĩmbĩmbĩ guthie Kajiji kwenda President akamirũmbũiya hindi ya icera riake gicigo-ini kiu, na muingi wa gatagati ga bururi kuria thirikari ndikae kumathutukania. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Riu nĩ hĩndĩ thaa ithatũ ya tigaria ndagĩka 27, thaa ithatũ ya tigaria ndagĩka 27, na no tũrathiĩ na mbere tũtwaranĩte oro wega. Ni wega ngwire ati hatirĩ nganja muthenya wa Jumamothi ni ndahũrĩire muhotani, na muhotani ũngĩ muhũrĩra arĩ kũrĩa mwena wa Narok, no kwao ni mwena wa Murang'a. Ni ndathire muthenya wa Jumatatũ kũrĩa Gacoco Murang'a Gacoco kũrĩa mwena wa Kĩgumo, na ngĩmũkora na niwe ũyũ. Arĩtwa njĩtagwo Benson Kamau Mũirũrĩ. Niĩ Saturday nĩ ndahotanire mirioni 3 na ndahũrirwo ndĩ Narok ndiarĩ gũkũ, na ngĩgathiĩ Narok nĩ kũra ndorĩte gũkũ nĩ ũndũ wa thirĩ ndarĩ naguo wa sako. Ngaga mbeca kũrĩha, rĩu ngĩona no thire tondũ ndirĩ na mbeca ona kĩ, ngiuga thiĩ mbere mwathani nĩ ekunyonekanĩra kuo, na hau nĩho Ngai ranyonekanire ndĩ rĩũrĩro, ndahotana mirioni 3. Nĩ wega mũno athire, kana nĩ kũrorĩte kwao tondũ nĩ akĩrĩ na thirĩ na ndangĩhota kũrĩha. No imagine ũkinyĩte mũico no gakinya mũico. Niwe ũyũ muhotani. Last year ngĩtwara mwana secondary, nĩ ndagiĩkĩte mũno nĩ mbeca na ngĩgeria no ndiarĩire, no he mũndũ warĩire, mũthuri wĩtagwo Karũ agwire aigua wonderful mũno nĩ kũrĩa. Nĩguo nderire my sister ngũthĩte no ndinahotana, ciarĩo nĩ ũcio wĩtagwo Karũgũ, nake my sister wĩtagwo Njeri akĩnjĩra yo karĩa nyingĩ tigana icio, karĩa nyingĩ makĩria maicio. Na rĩu Saturday ndarire mirioni 3, ngĩmwĩra kĩroto gĩaku nĩ kĩauma. Nima muthuri ũyũ nĩ endaga gũtwara mwana wake secondary ya boarding, na rĩ mwana ũyũ arĩ form 2. Hĩndĩ ĩyo endaga kũmũtwara mũthenya ũrĩa ageretie atĩ nĩ akũrĩa amũtware, mũndũ wa kwao nĩwe warĩire mirioni 1. No nake sister yake tondũ arĩ thĩ mũno, sister yake akĩmwĩra ndũtiga kũmaka na nĩ ũkare icio. Hiyo nawe tonga ugaga ũmũthĩ nĩwe ũkũrĩa, rĩngĩ ũkauga nĩwe ũkũrĩa, ũkahĩtia ũgakua ngoro. Ndwahota gũkorwo hi muthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũrĩ waku na nĩ ngoro ũrakuaga. Rĩngĩ we ũkoretwo ũkĩgeria na ndũrĩ wahotana, wahota gwĩkora ithatũ ũmũthĩ nĩ ciaku. Mũirĩtu ũcio wakwa ndendaga kũmũtwara boarding, no ngĩaga mbeca ngĩmũtwara ndĩ na thomagĩra Ndũgamano secondary form 2, netagwo Christine Wanjeri, na rĩu tondũ ndĩ na mbeca nĩ ngũmwethera boarding kuma next term. Mũirĩtu ũcio akoragwo Ndũgamano secondary form 2, ti kairĩtu kanene gakĩoneka kĩmwĩrĩ tondũ ona gatiathire thukuru mũthenya ũcio ndokaga baba wao thutha wa kũhotana ciringi mirioni 3. Na by the way nĩ karenda gũthiĩ boarding. Ũngĩkorwo rĩngĩ hihi harĩ handũ kangĩona boarding kangĩteithĩkĩra, no ũnjĩre nĩgetha no njĩre baba wao atĩ harĩ thukuru kangĩthiĩ na nĩ gagũkorwo gagĩteithĩka. Ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ mamu wao warĩ kĩbarũa gĩa kũhanda mbembe na arĩhagwo ciringi 250, na nĩwe weraga mũthuri wake tiga ũtũũro ũgeragia kayũ karĩa rĩ. Arĩtwa njĩtagwo Martha Waithira kana nyina wa Chris, na nĩ niĩ mũtumia wa mũhotani wa Saturday. Jumamothi nĩ ndathire kĩbarũa o ta kawaida, ndĩ kũu wĩra-inĩ ngĩruta wĩra ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo mũthuri wakwa nĩ ahotana. Ndiambĩte gwĩtĩkia tondũ ndonaga atarĩ guo, no nĩ ndacokire ngĩtĩkia kũringana ndamũria kĩnjĩra nĩguo kũrĩ. Mũthuri nĩ akoretwo akĩgeria, no ndĩmwĩraga nĩ mbeca arate, nginya ngamũragia kayaga kĩrĩa arĩ, no akĩnjĩra ihinda rĩa Ngai no rĩrĩkinya. Niĩ hakwa ndirĩ ndageria, ndĩracokia ngatho tondũ Ngai nĩ atuonekanĩire. Rĩu no rĩrirĩirie nĩ mũirĩtu wakwa ũcio thomagĩra day school agathiĩ boarding, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno tondũ kĩbarũa rĩu ndigũcoka rĩngĩ nĩ tondũ nĩ aranyonekanĩire.
nima na hindi yo muthuri ni anjiriria kwamba kune mutumia wake 20,000 nigetha thie rebrand akorwo riu nginya mucenjerie ni acenjia nogo ni athia kanitha ni ukamuona muthenya wa Sunday ari mundu ucenjetie. Rugano rwaku rugakorwo ruhana atia? Ndukende ukaheanirwo wiheanire rugano na gutire handu tangiuma ugiko cio ne umite kuria mwena wa kuria mwena wa Naroko orite. By the way, kuria kombete mbeca ri uyu niwe umwe wa kuria kombete mbeca, reke tumuigue guku nikuo akombete mbeca na akaremwo ni kuriha. Ari twetagwo Daniel Muceru kana marastogwo gukiona na wira wakwa ni wa kurimana ni tiwe ndenda kuria kombete bia ndecia ni uyu kuria akombete bia tuigue kana ni kuo kare toritagwo Rusejeri Muiruri. Ucio ni sister yake ndirona menya miarie no ndimigite ko ya kuria kombete bia nigetha tumiigue ni wega kumiigua. Hari twajetaga William Juma Njuguna. Yes, ni kuo guku Ask Empowerment Limited ndiraga na kumanage ikundi jariro kuria Kandara. Muhotani wa milioni 3 etagwo Benson Kamau wa Muiruri na ni akoretwe na runi ahetwo ni ikundi ra tumanajaga akiremwo ni kuriha thire na gikinya nginya handu ake disappear na maithune ma kambuni Aska. Riu kwi muthenya wa Saturday ni ndari kanitha ngitumura message ni brother yake we mwalimu akijira nasikia Kamau amekura milioni 3. Immediately ngihura Benson Kamau thimu ucio muhotani wa milioni 3 ngimwira mundu wakwa niki nduku icio tanjagara nginya thimu mani kenjira ni mega maundu makwa na ni muthuri wa kihoto kibanga mitarata yore kuriha thire. It is good to clear that. Ni wega muno riu nie na ndiguthii na mbere ndirenda gukwira ndukamake kana mutumia ni akwiraga ndukagerie ndukamake mathina makinyite ha ni hinda ria kugeria ni milioni 3 wona wageria riu ukunjira hindi yo mwaingira na wandaro mururumo wa muthia wa thaigiri niguo ndanyitwo ni kiundu ndaigua onani no hotane tondu ni ndirakwite ngoro na ndageria na ndahotana milioni 3. Ukuoya thimu yaku thi hari M-Pesa paybill number ni 525241 account inoro ciringi ni 100. Wandaro ni wageithio ni mundu witagwo Wanjau. Yes. Wanjau ni wa haria ku Rivers na Ikuru. Muthuri mutana. Yes. Thini wake gutia handikire otana. Kata kiriguo turiagira. Niguo. Yes, ni agikugeithia muno. Ndaithika muno bwana Wanjau. Yes. Na ina wageithio ni Sir Nixon Borough of Dugere of Kidarumas. Yes. Ucio udumaga guku. Kidaruma by the way ni kundu ukoragwo na riua ringi muno riria gwatua kwarari. Kidaruma gwakanaga mwaki. Na nageithio ni mutumia witagwo Roithi wa Mathenges. Yes. Na andu makireithia aria me mitambo-ini niguo ndirenda gukumenyithia no wageithio ni Michael Njogu wa Kiberigwe. Ucio ndaga nduma guku. Yes. Kuria Gatito Nyeri heja baitagwo Joseph Gathu na Njoroge Turo Kaderwe kuria Eldoret mena Magiche Alidi kuria Laikipia inyuothe geithikai. Na wabui wa hii ni ndakuona mwalimu Kimiti wa Muriu Jethi wa Iria Dr. Paul Kifisho the singing professor. Yes. Evangelist Monio Jackson Gitahi Kigoshi wa Waimeri Maura wa Upendo ndona mutumia witagwo Esther wa Aquapark. Dr. Kamau of Lanet arajerati na gicogo gitu nawe ategwa thini wake ne kwa handikire utana Gethi wa koino wa Kamachere ndakuona MC Majipia Shadrack Mbuto na ginya Teacher Dan wa Utawara ruta ucio turaga kuona jamukue guku na aria angi othe mututhikiriirie mwathani aromurathima. Riu mwalimu mucio wei. Yes. Tugithie break itakorwo ndagweta ati thiini witu no kuhandikite mitugo miega. Tondu thiini wa mundu umwe wa maundu maria makoragwo me maritu muno na ndiwe kana andu ni mamenyaga uguo ni unlearning. Tondu kuruta mundu ri hindi ora turarutwo nduri ta hindi tuthomithagia twana ri. Yes. Mutwe witu koragwo ihana iratathi blank. Itari riandikire kindu. Iratathi theru. Kiria giothe ungiandikira ho ni gikwandikika. Ona gutuikaga hindi ya Ngai mundu agiciarwo ri. Yes.
ngoro nä huraga thakame nä ya rendi ena njuä kindu kiria gitari orona kina nä gä a kå iyå gå thä nä arimå arä a må ndå akora no hakiri hĩndĩ ĩyo ciĩ blank rĩu ciyũrio nĩ andũ arĩa akora rĩu thĩna ũkoragwo twarĩkia kũneneha rĩ maũndũ macio mamwe twamenyire rĩ tũtiamenyire oro maũndũ mega tũmenyire nginya maũndũ matarĩ mega maingĩ rĩu maũndũ macio twamenyire rĩ ũngĩenda kũruta mũndũ kĩũndũ kĩu rĩ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ĩyo nĩyo ĩtagwo unlearning tarĩu ũngĩthiĩ kũndũ kũrĩa ngari itwarithagĩrio mwena wa gũkũ tũkipaga left ũngĩthiĩ kũrĩa ngari ikipaga right ũgĩkahota gũkeep right kaingĩ mũndũ ekoragwo kĩenda kũ-overtake mwena wa left ũrĩa ũmenyerete ona rĩngĩ tiwe ũratwarithia ũngĩthiĩ mabũrũri maingĩ na ndĩreciria nĩ ta Kenya rĩ niĩ nĩ thiĩte mabũrũri maingĩ kuma America, Israel, ngathiĩ Jordan, ngathiĩ kũrĩa UAE macio mothe matwarithagia left ũrigagwo mũndũ ũyũ nĩkĩ arathiĩ nĩkĩ arenda gũtũgũthithia ũgacoka ũkarealize aragera left o rĩngĩ ũkona kotangĩagera haha ĩtagwo unlearning gũthomithia mũndũ ũrĩa oĩ atĩ tiguo ũguo oĩ tiguo wega ũmũthomithie ũndũ ũngĩ ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ta rĩu andũ aingĩ twandĩkaga na guoko kwa ũrĩo ndĩrenda gũkwĩra mwarimũ mũcio guoko kwa ũrĩo kũngĩkinya handũ gũtuĩke gũtirandĩka wĩrwo wandĩke na kuo motho hĩndĩ ĩyo nĩguo menyaga atĩ kweli kuna mambo maũndũ nĩ maritũ kuna mengine hujui kwamba hujui tondũ ũrĩa thogothanaga rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩkĩ tũraria ũhoro wa maũndũ maya tondũ mũndũ akĩruta ũndũ rĩ amenye maciaro marĩa makoimĩra ũndũ-inĩ ũcio maũndũ mega marĩa makĩandĩkaga thĩinĩ witũ ta kũheana gĩtĩo kwĩhokeka kwaria ma kwaga maheni ũhoreri wathĩki gũtuĩka mũndũ wa ngatho nĩ kũrĩ andũ matarĩ ngatho kũrĩ andũ matarĩ appreciation ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka mwarimũ mũcio mũndũ ũcio akwĩre thank you thengio yake yumaga kũriku mũno ta kwenja kĩoro gĩake irima thĩinĩ wake gũtirĩ ũhoro wa ngatho na no kũhandĩka ũhoro ũcio handĩkĩte thĩinĩ wake andũ matoĩ kũ appreciate na rĩrĩa twathomaga mwarimũ mũcio he ciugo tweragwo ciĩtagwo golden words ciugo cia thahabu kĩa mbere nĩ wekwo wega ũkũiga thengio gĩa kerĩ wahĩtĩria mũndũ ũkamwĩra core gĩa gatatũ ũkĩenda mũndũ agwĩkĩre ũndũ ũkamwĩra please na gĩa kana kiugo excuse me ĩtĩkĩria ciugo icio inya tweragwo nĩ ciugo cia thahabu ciugo icio inya mũndũ ũcio hũthagĩra mwarimũ mũcio ndarĩ mũndũ matangĩingĩrana mũndũ agwĩka wega ũkaririkana kũmwĩra thank you mũndũ wahĩtĩria mũndũ tondũ ndũkĩrĩ mũraika no ũhĩtie ĩtĩkĩra no ũhĩtie wĩtĩkĩre kuga sorry nĩgetha mũhote gũtwarana mũthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ akorwo nĩ ũrenda kũ-interject andũ mareka ũndũ ũkera mũndũ excuse me na akorwo nĩ ũrenda mũndũ agwĩkĩre kaũndũ nĩ siri ũkamũhũthĩra kiugo please kiugo kĩu kĩonanagia kwĩnyihia ũguo ti kũgũthũkĩra mũndũ we nengereria gĩkombe kĩu ndwehere hau ni ndwehere nĩkĩ ũng'ethetie hau rĩu maũndũ macio nĩ kũhandwo mahandagwo thĩinĩ wa andũ mwarimũ mũcio na university ona primary rĩ nĩ gũthomagwo maũndũ macio mũno njigua igĩtwo basic etiquette ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩnyihia andũ-inĩ na kũrĩ andũ by the way kwanja ta athuri arĩa atene rĩ anga matiacithomithĩtio amwe ao kana we ndacikuire no ũritũ no we ndarĩ handũ ona angĩkorwo agĩtara atĩ nĩ ndacũnga mũhera nĩ ngũriganĩirwo ona mũno rĩ na nĩ tũtonyire live by the way andũ arĩa mendaga gũtuona twĩ live kũrĩa kwa Inooro FM YouTube na Facebook na niĩ ngĩrĩ live kũrĩa kwa my YouTube channel na ndona andũ arĩa maingĩrĩte kuo mwarimũ mũcio ndenda twarie ũhoro wa effect cia maũndũ marĩa moru monekaga rĩrĩa twarĩkia kũrikia mĩri itũ maũndũ-inĩ marĩa matarĩ mega ũmwe nĩ atĩrĩrĩ mwarimũ mũcio ihiko nyingĩ mũno nĩ ithũkĩtio nĩ tũmĩtugo tũu tũru mũndũ amenyeraga ũgakora kaũndũ kau gathũkia kĩhiko
meri yaku ĩngĩrika maũndũ-inĩ moru ĩthũkagia nginya relationship yaku na andũ. Ugakora toguo tukugaga ũhoro wa andũ arĩa mendete mbara, anjĩrĩrie na kũrumaga mũtumia ndarĩ ũndũ atangĩmũruma, rĩrĩ ngĩ agathiĩ ũguo akamũthinĩkania, rĩrĩ ngĩ agathiĩ ũguo ona akamũimaga mbeca, rĩrĩ ngĩ agathiĩ ũguo akamũhũra, rĩrĩ ngĩ ũkaigua nĩ aramũragire. Nĩ tũmĩtugo tũbomaga thĩinĩ wa andũ tũkagĩa meri. Iko nyingĩ mũno nĩ ithũkĩtio nĩ tũmĩtugo tũu tũru kia kũmera na twagĩa meri. Mũtumia no agĩe kaũndũ atuĩke mũrũri, ndũrĩ hĩndĩ ũkamũkora mũciĩ ũkĩinũka ndarĩ kuo. Akinyagia thaa 5 thaa 6 nĩ hĩndĩ arainũka, nĩ kaũndũ gatonya thĩinĩ wake, akoima nja na makaos weekend akona ndũrĩ na thĩna, rĩrĩ ngĩ agatonyerera ciama cia weekend, rĩrĩ ngĩ agathiĩ ũguo. Ũkaigua mũthuri nĩ aremwo nĩ ũhoro ũcio, nĩ kamũtugo mũtumia aremenyeririe. Karatonya thĩinĩ wake karamera gakamomora mũciĩ wake. O ũrĩa mũthuri nake angĩgĩa kamũtugo koru mũtumia igwe ndegũkirĩrĩria rĩngĩ, ũgakora kĩhiko kĩu nĩ gĩathira. Nĩ tũndũ andũ manjagia tũkagĩa meri tũkarika, tũgathũkia maũndũ. Kũrĩ andũ menjera ũmũthĩ mwarimũ mũcwe nĩ ũndũ wa kamũtugo koru mũndũ ũcio eigĩrĩire. Mĩtugo mĩũru yarĩkia kũmera thĩinĩ wa mũndũ no ĩtware mũndũ njera na akuĩre kuo. Ona mawĩra ta maya tũrutaga nĩ mathũkĩtio mũno nĩ andũ nĩ tũmĩtugo tũru. If you become a habitual late comer, na mũndũ ũtarĩkagia deadlines thĩinĩ wa wĩra, no ũbutwo. Na no kaũndũ tu mũndũ eigagĩrĩra. Ũkeigĩrĩra kaũndũ kau gakwaga gwĩkĩrĩra deadline. Deadline yothe Friday mũkorwo mwĩkĩte ABCD, ũkarega. Ũyũ nĩ mwarimũ, tũkerwo wiki yake ĩtathirĩte tũkorwo tũrĩkĩtie schemes of work, na lesson plans, na lesson notes, na teaching aids. Ugakora mundu utarenda gukipa those deadlines, ugakora ni aheo ihera. Nĩ kamũtugo gakũraga thĩinĩ wa andũ nĩ mabutĩtwo mũno nĩ kũremwo nĩ ũndũ wa tũmĩtugo tũu. Na nguga nĩ kamũtugo tondũ tarĩ urĩ hĩndĩ ndathomithagia harĩ mwarimũ ũmwe itangĩkĩgweta, ndarĩ hĩndĩ aumire arĩkĩtie kũmaka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndũrĩ mũno ũhĩngĩcĩke nĩ ũndũ wa maũndũ mararĩ mũciĩ. No tamu ĩno akahĩngĩcĩka, mid tamu ĩno akahĩngĩcĩka, tamu ĩno ĩngĩ ndarĩ hĩndĩ aumire arĩkĩtie kũmaka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu nĩwona nĩ kamũtugo rĩngĩ gagoka gakũrĩte gakagĩa mĩri. Gakũra gakagĩa mĩri, karĩkia kũrũma wega rĩ, ũgakora mũndũ ũcio kamũrehera thĩna. Rĩu rĩ, maũndũ makĩrĩ maingĩ andũ mathũkĩtie nĩ ũndũ wa tũmĩtugo tũu tũru, na nĩ wega andũ kwĩmenyerera tondũ o ta ũrĩa ngwĩrire tũkĩambĩrĩria, the seedling that you water is the one that grows to fruition. Kamũmera kau kanini wanja gũgaitĩrĩria maĩ nĩko gakũraga gatuĩka mũtĩ mũnene, ũgakĩrĩa matunda me mega kana me moru. Ndĩrakorire ũmwe wa andũ arĩa maragia ũhoro wa maũndũ ta maya tũraria oigĩte atĩrĩrĩ, atĩ the secret of your future is hidden in your current habits. The secret of your future is hidden in your current habits. Mũtũrĩre waku wana gũkũ thutha rĩ, ũhotani waguo na ũgacĩru waguo rĩ, ũhithĩtwo tũmĩtugo-inĩ tũrĩa ũreka ũmũthĩ. Mũtugo waku wa ũmũthĩ nĩ ũkauga ũrĩa na gũkũ thutha gwaku gũgaikara. Nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũndũ kwarĩkia gũitĩrĩrio maĩ, tũbegũ tũrĩa arahanda kana we mwene gũitĩrĩria, ta ũrĩa tũkugaga ũhoro wa kana gatuĩka bruto, mũndũ akarega gathiĩ ũguo, mũndũ ũcio agatuĩka mũhũrani wa mbara, na mũndũ ũcio nĩ akagerwo ngero kana agere ngero. Na nĩ wega kũgweta mwarimũ mũcio atĩrĩrĩ, atĩ ona ikuũ nyingĩ nĩ cionekete nĩ ũndũ wa andũ acio makoragwo na tũmĩtugo tũru. Mũndũ akagĩa na kamũtugo kau gagakũra thĩinĩ wake, gakaumania na gũtũma mũndũ ũcio ate muoyo wake, kana orage mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mũtugo mũru. Na mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ habits are your compound interest of your self improvement. Ndĩrĩ kana watu mara twekaga ma compound interest, tondũ kaũndũ karĩa wĩkaga gothe gathiaga gagĩciarithanagia na nĩ ũkarĩa moimĩrĩra. Tondũ thĩinĩ waku kwĩna kĩndũ gĩtagwo ũkũria, na gwĩkũria kũu nĩ ũkarĩa moimĩrĩra maguo. Na no wega gũkĩgweta atĩ mũndũ ũngĩ nĩ oigire habits grow into character. No ririkana habit ĩformagwo from actions. Your daily actions form your habit, and your habit forms a character. Rĩu nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga mũndũ ũcio nĩ mũtana, that is his character. Ta ũrĩa tugaga ũngĩthiĩ na ikuru ũkore bwana Kamau Araneti
kana muthuri ucio murata witũ waku Rivers bana wa Joy Wanjaũ ni umenyaga ni wakinya yes wakinya moko-inĩ ma Wanjaũ ni umenyaga wi muciĩ wakinya kwĩ Mkombozi ni umenyaga wi muciĩ yes ni erĩgĩte gũthiĩ na tũrĩ athuri atano tukiuma na kũu Embu tũgĩtonya ha Mkombozi matũgĩtia nyama na tũkĩrĩa na soda tũkĩnyua twarĩ ahũtu ngĩta weita ngĩmwĩra rehe mbirũ tũrĩhe tũthiĩ akĩnjĩra nĩ mũrĩhĩirwo ngĩmũria no akĩnjĩra nĩ Mkombozi na njĩra thiĩ na wega auma na ihenya na nĩamuonire auga ndegũkũgeithia atĩ nĩegũkũhũrĩra thimũ mũthuri ũcio yes you see nĩwe character yake yes o toguo tũiga andũ arĩa karĩrĩ moĩkaine na ũndũ wa ciĩko ciao rĩu nĩwega gũkiuga atĩrĩrĩ we are what we repeatedly do because excellence is a habit kaundu karia wikaga kaingĩ ũgĩcokagĩra rĩ yes kaundu kau nĩko gatuĩkaga we we are what we repeatedly do mĩtugo waku nĩ tũndũ tũrĩa ũcokagĩra kaingĩ a habit is a disease tondũ nĩguo ũcokaga gũkĩrĩkĩrĩria yes tondũ excellence is a habit atĩ ũguo wonaga mũndũ agĩka kaũndũ kagacĩire wega yes no mũtugo mwega eigĩrĩire rĩu reke twarie njĩra mwanya cia kũmunya mĩri ĩyo na harĩ mũndũ wa njĩra a homologous ship sinks as a result of a small hole ignored over time. Very good. Uyu akoragwo ari professor Kibiso. Ni yes maundu tabacio matingiuma kwĩ mũndũ wa ũguo rĩu nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria mwarimũ mũcio yes atĩ kwĩna mwĩhoko kaundu kau aiguaga ge thĩinĩ wake aiguaga no ende koimeri kwĩna mwĩhoko tondũ ngwĩrire the way we are able to learn we can also unlearn ũngĩkorwo wa mbere nĩ ũkwenda gũcenjia kaundu kau tondũ nĩ kwĩ mũndũ ũrĩa magonyere kũingĩrana na andũ ũkaiguaga andũ makiuga ng'ania kĩkĩkĩ nginya ikundi ũkaiguaga mũtumia ũtonyaga o kĩama kĩraingĩra no arĩingatwo kana akaregwo tondu akamutugo gake gakwaga kuiga iriko yes kwaga kuiga kiriko no kamutugo mundu eigagirira ugakiguaga we aria mbeca cia gitate acomokagira o hau hari arira yake githiragira hau acio me thutha wake ikoragwo ibara kumakinyira ndwarihite cia waruci ndwarihire cia wamiri ndwarihire cia wamangi riu haru eyo ri no kaundu mundu eigagira gagakura thiini wake kwaga kwihokeka kwaga kuiga iriko tagedeke tuhiuhe tondu hatigara ndagika ithano tu riu ndakiuga atiriri maundu macio no tuhote kumeheria thiini witu ati hena mwihoko yes na no wega kuga atiri tondu tuu tumwe twarikia kumera thiini witu tutiumaga na ihenya no ni hari mwihoko tondu na muti ona ungikorwo wi munene atiari tigo mundu umwe tu ndaiguite akiuga ati muti no utemwo na kanyoiri gutire muti utangimunyika miteria yothe wonaga gutire utangimunyika tondu umuthi uyu ri niguo kire nginya machine special ndungi wa kumunya miti uguo muti o wothe no umunyike yes mutugo o wothe muru as long as mwene ni arenda no umunyuke mutugo cio no ume thiini wa mundu icio ugite ati kugeria kweheria kiama gia KANU ri no ta kugeria gukura mugumo na kanyoi ugite gutema ni ta gutema mugumo na kanyoi na ona riu gutema mugumo na kanyoi no na kanyoi yes na mugumo seriously gutema na kanyoi ni onaragio horo wa impossibility ona riu no impossible kuringana na context ire ahuthagira tondu riri we ari wa KANU ucio ngi wokire ari wa KANU uri wiho ari KANU youth winga no wona nduri uragwa mugumo ina riu kimera ni KANU mwahitania tondu nginyona no utume atunyo giturwa kirie nakio angiuga ni wa kiama kingi tondu ni moimire kiama kiu na magithie kiama kingi na ni gwitikirie no hari riri yes reke twambe tutigie uteti undu wa mbere uria utumaga mundu ahote gutiga undu ucio ri yes ni kindu gitagwo acknowledging acknowledge kana kugia na awareness ati wina kaundu gatari kega thiini waku gwitikira oguo gwitikira ati ne mathiini wakwa he kaundu gatari kega gwitikira ku ndio ikinya ria mbere ugetikira he kamutugo koruge thiini waku ne kahandikire na gekuo no ti kega ugeku kwamba kumenya oguo tu kumenya tu ati thiini wakwa oguo njokagia kimira andu matiendaga
kumenya kuu tu na nima ndi mwaria ng'ara na nima ndi moru yes na nima ndigaga kiriko na nima ndi maheni na nima ndi muici good kwamba kumenya uguo tu ni undu wa bata muno undu ungi wa keri ni gwitikira githe ndwamenya ndari horo wa acknowledgement arafu acceptance witikire uguo niguo nie ndi warikia gwitikira itondu andu angi maturaga na denial ona kwi mundu wiragwo ni ahenanagia karega akamuhenio ringi akahenania ndahenanagia ona kiugo kiu warikia kuma hau ri ni kwihariria riu kugia na change ku adapt ukehariria riu ku adapt kugia na change tondu wehariria rugendo riu rwambiriria no ukinye kuria guothe ukwenda guthii as long as ni wikite maundu macio twagweta hau mbere na wa muthia riu ni gugikura githe ndiamenya ni henanagia githe ndiuga ndikwenda gucoka kuhenania ajia rugendo riu itagwo advancement na riu ri ndugikoragwo ari undu muhuthu tondu igwa ni undu wina miri uguo no nginyo nawe wihe time ona waiga ndurihenanagia ni urikora ringi na ringi ni wahenania no tondu wi conscious ni undu wa that conscience that self awareness igaguteithia ukamenya wihe time be patient with yourself ndukae kwigera ngero ndukae kwimena ndukae kwikira into depression undu ucio umaga ukahora undu uria ungi a lot of effort is needed otoguo tuiga kumunya muteti undu muhuthu no nginya wikire kiondu-ini ucio tondu nawe ni urenda kuutiga it takes a willing heart tondu ngoro yaku ni itikirite ati ni ngugarurira undu-ini uyu niguo nduike mundu mwega undu ucio na ni abatara kindu gitagwo support ni kuga hena andu mamunyitiriire maramuteithia gutiga undu ucio tondu mundu ucio no umwire na tureanire ni gucoka kuiga kiriko mundu ucio na andu maramu support na andu maramu evaluate ni wega riu ninge kwaria uhoro wa kwaria undu ucio uka voice out undu ucio urenda gutiga ugwete warie when you voice it it is if ona guo undu ucio ni umakaga wanjia kugweta uria honoki magwetaga ni matiganire na shaitani woi mahau mwalimu mucio weri ni wega kwambiriria makinya ma changes no appreciate every small change watinde muthenya mugima utahenanitie uga celebrate uka appreciate na riu ninge ri ugagithii uguo ro kahora kahora no ndu wa bata muno ndukae gukua ngoro give up mundu mwigire most battles are won in the 11th hour ndugakue ngoro hari urenda gukwira ngoro kuigua to tangihota gutiga mutugo ucio no wi hakuhi kuutoria battles are won in the 11th hour ndu uri ungi ungiremwo ni maundu mothe mundu ni onaga atarani ukona atarani agagutara mundu ni atwaragwo rehab maundu macio makoima thiini wa mundu tondu nginya meri iyo no imunyeke gutire muti munene utangimunyeka as long as you are willing na riu tugikinyia horo cio hau ni ngukibisia andu weekend njega riu tondu undu ucio naguo kirio wa bata muno na ngiuge Ngai ni mwega tuonane hindi iyo engi tondu uria Ngai emwihokeku namba yakwa no iria 0112 956 156 0112 956 156 ni wega muno ino nayo riu ni handite wega thaa ithatu ni Fidelis Wang'ang'a agituthomera mohoro ni wega ngwire riu mweke uyu niguo wa mwanya muno tondu Fidelis Wang'ang'a akirikia guikurukia feda ni ciringi 100,000 na rikoro wanjira wageria hindi yo Fidelis aguthomaga mohoro toguo mundu wa mbere witagwo Nduati ari kuria gatiya-ini anjiririe ati ndagika 2 tu nigetha njitanire niguo ageririe na hotana ciringi 100,000 cia mbere kioe thimu yaku paybill number nayo 525241 account inoro ciringi nacio ni 100,000 good morning